Ngai mwega wembutangiri waita mwamukiri magongo na mandwairo Ngai uri mbere tutingihotwo ni thu. Baby, onora akaretio to let me tell you. Gwira direka tukoragwo na ma pressure maingi muno. Yes. Ma pressure maingi by the way. Na pressure ici ikoragwo cinyingi. Na pressure imwe by the way kata ona gwaku muciti ingithirira. Tondu ringi ona pressure imwe ira ima kou. Kou. Yes. Manyita. Mundu ndangikuhura ruhi acoke akuhuhe. Manyita. Pressure ira comokoku. Okugwaku. Pressure itingithirira ku. Kou mucie. Itingithirira. Kuria ingirira. Kuria cia tonyera. Na kaingi ukanora ri. Ciothe ciukaga is equals to money. Yes. Dedi. Kindu giothe giathiururukanio na kumire ki kana ki. Ni he handu mbeca iri tuika ati ni icungireirie. Mbeca ici no ire coka hau. Ituike cia haria gathia-ini hau na ikirugameire hau. Na hindi ungituika ati ni waciona ri. Ngoro ni canjamukaga. Ngoro ni kenaga. Tondu gutiri undu ukoragwo wi murutaru ukorwo ati ni urakaririo gwaku kurakaririo ni urakaririo gwaku. Kana ni urakariirwo gwaku ugacoka still ugakorwo wi muharu. Iyo ndio twitaga double tragedy. Nwanyita. No ungirakarirwo gwaku wi na mbia ri. Iwi na mbeca. Either cie thimu-ini kana cie muhuko ri. Ona mundu agithia agikagia moko. Ini. Kanini. Akwena. Eke. Wina mbia no utariri ndungihota guikia moko tondu guoko thia guikia guoko gwaku ono athiko gugakuririkania nduri kindu ungithie ko no wina indo ni ukura mutu waku atiriri wiciragia na guku uguo micii ino ya goro niki andu matoraganaga ono igua andu maroranira tuhiu aca ni tondu mena tuindo mundu waigua mundu ni akurakaria ugaikuruka Mombatha ni indo irahuthika hau ugaruka Mombatha ugathii ugaikara kuu thiku ithatu kana inya ugakorwo ni ahorera ni acoka thi ndui no murakiaria na ni ugitumite emissaries andu aguka guthaithana nigetha gwicokwo thi ugacokwo down nwanyita guku utari kindu ri umaga utari na possibility ya gucoka utari tondu wina 80% ri wacoka utari na tondu ri kundu ungithio na nduri handu ungiona haguthio no kombore handu wikerurire wikomere wihurukire ri ugacoka ukuria utigire mbara ningi ugakora riu ningi ni imbaimbire ugakora ihiriirie uria utari wona kana wacoka uga uguthie mwaka watuma na thayo riria utauma kuo wanyita ugoya mwaturo moga muhitukire kiugo-ini kia ng'ombe wanyitwo watwarwo kamiti muhitukire kiugo-ini kia ng'ombe watwarwo kamiti riu we na njira ya kamiti muri kindu giki no korwo ni urari na mbia riu ukorwo na mbeca ni ona ni njira ya mwathani Ngai he indo ici tigetha kungihana ta kwa nyina wa mburu kurahana ta kungiuma ri ni tutingirwa uria kuragwa ati cingira mucia ataka ni guthukana reke cithu ciambe cingire ni twahanirira ri tukwina ngui ta riu tume ni tware mano ndiragicokia kuu kimuthuri la leo mwene mucie uciekirwe mwene mucie ndagicoka kugwika atia na kuna nyumba njega kula malwe sabu alafu na mama makasala ni nagwirire mutumia omwe ni rigu agatema na wewe wiki ugo ka one bedroom mule more than enough ugiri sawa wicojo ukamenya we muca mweri landlord mule tanagia tu 10,000 ni wakamwire twaritie tucoka mucokanu akorwo ahorera mieri 6 no utari mbio mukorage na ithanwa agwithia na ithanwa arigite hau nigetha muhana ta murarehanira ngui kidogo ri wa muikia tugo twiri tutatu ri akagira ithanwa akakuhura meri ma githuri we ukahukoyo ni mucukani tondu gwa Ngai ndungithie agathi agatu aikaro mande agago kurera ngata kongo mecieno igwaga poshi na kou ri nyamuno igwa mundu ati ni aguthukiire uri ungi ati oraga aca agika atia na menya micingire mingi kou na ndirathana gwa kou aca kuwa no mati kou tondu indo ciekuo mundu hanini tu kanegene kanini uiguaga wiru icoi gwa kabira ani kabira imwe ni urahurira muthiri ndakorwo ndakinya guku itari na thayo nguragia atiriri
guku guikaire ate tondu na ndirakuona agakwe ona ndi ndina gugukenda ni thayo itari akeje kiogu akejoka kearuge na gugukenda rekejambate akejoka ni gathari kamuri hau tongegethija yoko nwanga uragithie mbere ya thiku mugwanja ni kiurauga mukaria mburi kou oko ni kuria mambetha mugaikurukia akimathiaga nginya nja wa bururi ukaigua mundu arakarania na muka ukaigua gate athire Britain agaikara ku mweri ni athaithagwo ni family yothe ya muka acoke tondu nao muka no kwa waikite kwa itonga ukurege nguire ugo tuikaraga tondu tutire kindu umaga murakaraniire ugacoka hwaini gikaimba biu rucio rucini ri ndingi mukaimbanira ringi riu proper uragwitagwo proper hwaini wacoka ri mugoragana mwaturaga miti we wathie kamiti nake agathikwo mwatiga ciana ikigiria thina rehe kwenda arume magena horo cio wa kwiohora roho ucio we wona ona ungigikira uguo no ucio thie wone uria araguthekagia tiguo ni wena bia ukamurani urenda kahoride urenda guthie kahoride kidogo ti kahoride ona ndu mwiraga mena guthie akuhuragira thimu ukuria kotaroka kama nie kuringana na nyonire cure yo yaku ri ni handu handikare hau twikagera nengero ri nyonire tongengera ngero kendithiire hakuri na ri weko at an disclosed place you go and stay there for 1 week and then you come, you die proper. Yes, it's not that there's zero death. You die very fast because she's going to give you 2 axes. One at the back of your head and the other one at the chest. And then Jason Oduo will say that you died from a blunt object. You were hit by a blunt object at the back of your head. And you went to be with the Lord. Oh, Johansson. And you do the government pathologist. He will slaughter you, looking for evidence and clues. What killed you? So that your wife can be taken to Langata. Because you lacked money. Ukiota na pesa taisi ukikiwa ya gamono. Gini na ite. Tau ni ndagwira ndi njojiga agicokagira ni ndi na ngiri 90 taru nduke ni ndahota na ngiri 90 tuitanitie na nyina wa mburu kundi gwake ni ndanginyona yaca ngiri mundu mugima na umire kwao nayo kiuma kwanyu ndi mundu mugima nie kata na ni muoyo hetwo ni ngai ndingithie kwendia hau mutumia ucio ndi na ngiri 90 na ibasa ni gwe yaku ibasa idhare mare tingethira umeta hatha igiri ni kwanja thie kura kwiroragirwo mbogo and she calls you asking you what happened and you tell her lakini you got some money and you are going to send her 2,000 so that she can understand what you have now is money. But unfortunately you could not let her control your life. Kinaite tucoka ku ni kuhara ka udungi ona kwe matoyagira tutikanagie kindu tondu boy utwagia kanyamu kanini uguo moni oyo wakwa ndi moyo oyo one ndimu angigia bio oyo turamurira ni werire muthuri ndike mwira ndamwira kwa kujethia cia kuruta roko anakujua knows you na to kuruta roko ona kuinuka ndugwika atia ndukuinuka akiri uguo ri ucoke ukiugia atia. But when you have money and you have money in your pocket, it makes your heart glad. Yes, and you feel nice. Every time you feel happy, you don't know what is making you happy. Even when she's making noise there. Yes, you don't really. And quarreling you don't hear. You just see her mouth moving. You can't hear the words. But when you are broke, you hear every word. Even the words that she has not said, you hear them. Even the commas and the full stops, you hear them. And akinya huwa bila ko hihia akijithanya mweno alikia ko hihia akiamba ko hidia ningi gwire oi ba mwathani tigwire tharo to he bia
Tamuigai wa Njoroge. Ndika mena muhiko ni macioni. Akawe ni acioni na we. Ni ndo muigua muno riu. Ndugu ciari kwa gaciagire. Tondu ngwira thina akiambirie na mwiri akirikia na roho. Wambitie na kiria. Ambitie na roho. Kirikia na mwiri. Kina rwimbo rwega muno ri taundu kandure na marakara. Kuma hau akira mwathani ate atonya kanitha-ini akihotha. Araigua guoko gwake ta kungiruta mbeca iria ci hau iria ihothetwo ni aria angi. Oi. Oh yeah. Na mundu aiga ati ndugathikiriria ati ndagutara uru. Mundu ucio ndumwire uria guteithitie. Kuma ria twamenyanire umwire uthikagiriria advice yakwa ta mwarimu. Ta muruto. Ndiendaga kuigua undu ungi. Eni. Ndamenya ucoka riu ningi agete. Yare ngiro go twageria andu a media. Ngeririo ria. Tawote paga ndwagajara. Arokire ni ndirakinyire ndiraumite handu kuria wathuri gutahitukagwo ndakinya ri kogo ndirare muriu hanini ni ndakoma ri ni ndanandura wega ngithiuriri na ndimeciria na njurie ni kindiranunga nyama acoka kwa okariri arokire ri ni ndeguire mundu akinjira atiriri ndaingiro riri na nguo ciothe kaita ciragia na ndiramuria kanyingiraga atia no ndironire atonya haha githuri-ini giake aruta kahiu arenga gutu guothe arenga gutu acoka aragwikia nja wa ndirica ndirahoya andu a wendi mwega wandeithĩrĩrie tondu mutu cio mutumia ni akunina tuguaga atia ametupeleka na Riang. Hiyo nayo ni gani? Ametupeleka na Riang na kuambia. Yako liyo tiganaga na uthida iko ciothe ati ure mundu muraria nake no irugo wakirere. Ni ukurira na wina ciana nini irakura. Eni. Ndirakigwite rwimbo ruruga atena ni turarwaritie hara na mundu ugwitwo mundu ugwitwo riri mundu ugwitwo Ngoni ndarugwite guku anake makeina ruanga Nairobi sijui na bori sijui ke meho ngamdire gwite magitwa ka Bogi Genje na ni turaragia horo cio mararia riu na uria mwaragia tene riu ni twaragia gikuo turutĩtie na thutha na gĩgakinya kĩngwethe gĩgakinya by the way riu acio mararia gĩcengĩ ona mekĩrĩte ciugo we makagurania ciugo ndigwite ati gava wa Kanairo ni mujamo niko ndaririkana ndaririkana tukeria nako ndaririkana agitutariria ati wone kuga ati gavana wa Nairobi ni umwe ati ni umwe ati gava wa Kanairo ni mujamo ukigwa jene ni wangu wakari makiario guo ri no igwa riu tene motora mwitaga andu Buddha riu metagwo mabazenga bazu na bazu big bazu agregwe kia kwena mabudesco riu no ona riu igwa ndagwira nawe wirute kwaragia ruthiomi ru kidogo ri riu ukaiga mundu ucio ni atutwara na Rieng ametupeleka na rada nigetha ukaigwe ona ndurite muno uthena ni twahorera wa kirere ri inywe thina yo muyua cyo wa mandacu muthuri thai tira mugeria na thimo muthuri thai we muthuri na kithindu kioi mukomwe ni rigwa gatema yoga toka kwa njira ati ametupeleka na Rieng hiyo ni gani hiyo Rieng iko wapi agwana ri ari megona makauma imiraga na to gutindaga ari arendigo ati mundu mungicira nake na huguro guo no wonire ngoci watua kana ngiruri kana kaburu kiria mahuti waigoroka ari akiando gakora ciamba ni wakamuthi Mr Ben yes ne gwendo karuka na ku kianda ni tondu gwi kundu kungi ukikora andu angi na ku kana ugathia uku ndigure kuretwo te gukuthika road kuiva ana kuiva ugatonya ku ugacemania na anake ukaigua nduri kindu wanyita yes onake ni maria we hau na uti kindu waigua ni no magakwe gitio ni tondu nawe you are not a little cockroach you know you will buy for them and they will speak that language and you buy beer for them and you ask for around for them and those ladies will go worshiping you like
And saying that these older men are the anything. Babudesco. Okeri gone gatonia gagationio. We corona bia. Makari na kama watu kale koinuka. Aire tu malaida gutigwo. Riye na wado cio thina wa wanake acio mahitia mao. Moga na mbeca ciganĩire. Rĩkĩo kone muzingo mwe. Matikoragwo na kĩndũ kĩngĩ. Ĩkiwe kinye thaa 5 thaa 6 rĩ. Wambagio kũrora nĩ mambia gũthiĩ ciro. Angĩ nĩ gwĩcũngithia kũu. Nĩ kũhara. We nawe indari maracũnga metha-inĩ ũgeteria. We nawe tondũ kĩbeti wĩna kĩo rĩ. Kigana kĩrĩa kĩwa my sister. Gĩkinyagwo na karagita kĩiganĩre kamodi. Kama my sister nĩgetha kĩiganĩre mũhuko. Twagĩkĩrire mbeca tũgĩkĩrega gwĩka atĩ gwĩkũnja. Twagĩkinyithirie karagita karĩa gake ka nyororo gĩgĩkũnja rĩu. Ũkameteria round. Imagine macokete andũ tacio matuĩkĩte atĩ macemania na mũndũ wĩtagwo Mũhĩndĩ Exhauster. Na kĩbeti gĩake nĩwona rĩu ũcio ona nĩ kũne na kadi arirwo uria biru kuhanaga thina acio ni orua thiko ici by the way andu acio na kenya cio na iritwa thiko ici no marege kunyua cia mundu gwitwa uria Exhauster eni niki kumuria arutaga wira uriku me maundu matari mega Augani, I am a transporter of the end product of this meat. I transport it very well. And I suck it and I transport it. My sisters and my girls, they call me the Asian. Yes, Exhauster Asian. Exhauster Asian from Mokoroine, but I came to Nairobi. And you see, there is one man that has always shaken for. Yes. That one is Major Donk. Yes. You know, he gave me a hoe. When I go sack this thing, I come, I pour the... We go to this one. Apana. Iyo pesa. Tracy apana, iyo Tracy kunywa. Mena kadora malutaga bengi. Na kwanza bali kwa Kampageni Abuniria nene. Kenya Airways. Yes. We ugakera ati, oh, my name is Simon and I work for Kenya Airways. Kaiga. Guy. Oh my God. Oh my God. You work at the airport. See, you are loaded. Sisi pengine tukam tu tuonyeshe huko ndege tu tuonyeshe huko nje venye inakaa hata venye ina fly tuione tu watch naweza kam saa tu Ndikirwo kune kampuni yako paki makorofia kune Mesiri unaweza kirapi kapusi Mesiri kazi ya pilot kazi ya we pilot kawe no kurithagia ndege na no muthiurukanie thako kera gari angi bi wangu ni pilot anafanyanga kule JKIA and hayuko around this weekend ameenda kona ndege gakuhuria wi kuroka kera ndwe ni uraciona ikiumbuka ugakerona gatiga kuhuria ni hindu watonya ndege ni ikorenda kumbukia kerone rewe rombuko korone andu kangiona ndio aruta kontolicia Mesiri gakona ndege ndege haria kiria be ndo huyo be haria utawala Angalia kama hiyo ni Emirates kagera haria angi ndwe turabutu hau andu manyua meroreire ndege ikiumbuka ta haria hawa gitundu karabu gakoragwo hau na haria astro na maguta maria mangi makoragwo me hau riu uranyua ukiona woguo ona ndege wena ugakera we hau we uko hapo hebu zima simu sababu najua ni ndege ikitoka hauwezi kuwa ukiongea ndio sasa naingia and you see sasa nikivaa hizo mavitu siwezi ongea na simu ndio nakera ngode cietagwo ma headphones nakera ni ma headphones urekira ndio kokoi ma earphones kana mega twendwani koi ma earphones gatwe ma headphones
kaharukio guo kera icio cietagwo gear Yes. I'm almost putting on my head gear my head gear kaiguo guo gakamaka gakahuka akerara atake rora injari rora iguru mone ndio nawe ri ni hindi meciri yaku makuria kirijaga kinya la guía ndira bana kwarakisha ngi tondu no nginya bikabu irare mucii bikabu no irara ai ndero kuria mika sana tondu ikuruka haha ndakaza ndithikwe gwenda gwe thia guthinda go haria haruka ikuruka nginya na kuria ma green spot yes ucemanie na mundu akwirona niwe mwene ku na hindi ureke ngwire ena ire tutana yes othe moe niwe mwene no ndu ni maritie na mwene na akire kama na kiuga okuga tu ni gwaku kai hari undu atakiri undu na mundu cia aranywa matero Ego ayule ana iretu atano metha-ini na kadi yes athondekete kadi ĩrĩa ĩtagwo gold plated yes nĩwe nayo ya kũmanengera ũguo acha nikwambie rĩu mũndũ ũrĩa ũkoragwo na thĩna kũu no mũndũ ruta mũwĩndĩ exhauster tondu amenya na githungu ni bara na iretu na githweri na iretu cio na cengio na niwe kung'oa hanini makoma magwite na mitheko riu gaicoka makiona no nwi mwindi tariwe taku no igwetia kiria etia XO eni bio kau akire karori kamwe guita haria ndia kuria ni oraria cia gwitikiria cia rutha ya guthi guita garima-ini ai karau na bunduki ya ngwira ikare na mongongo yes ndurenda kuruta mbia si ndio udai kutoa pesa si ndio haya nduraita sawa nduraita guku ndungiita umuthi we no ngari ire yaku utamuhurira mwene umwire ndurira gitonga ndiraita guku urira gitonga ndathia gaita Machakos County gaita nako